kunyitanira itu muthenya wa muthi you know tikira tobiriro haha to nishoikire hiyo muno nendasio na magatheti-ini ororige Mheshimiwa Gonyakera gukorwo agikihagurwo kuma kawira karia ere gukorwo yathukirwo na you know niki kirathire na mbere mbere ke nyambe juge niyo na ndamenyaga ndirari cukuru kuria UK kuria ngithomagira Oxford na Sunday ni ndandikire kaundu kuria social media na ngiuga ndikuhota gukorwo nginyitana na president tondu ndire kuo na no ngikiuria andu aitu a Mount Kenya marore muno maundu maria merirwo ma development no thii wa na mbere na muno titigekirire maundu ma siasa ihinda-ini riri aria mucemanio wa ihinda riri na gwiciria kaundu kau katia makenirie tondu the next business day ati muthenya kuma muthenya ucio ndekirire kau nginya riria mawabici mahingurirwo printer ya thirikari kindu kia mbere gucabithia yari kunjeheria na kindu kia muico gucabithia mbere yakwa yari Idul Fitri koguo mekira Idul Fitri ege namba 64 65 ni kunduta no ningi kaundu kau ni gatina makia tondu mundu ekiragwo uheagwo wira thirikari ni uria wiho ni president ukuheaga koguo ti wira wakwa na ingiruto riu no uria uhete no yo nginduta koguo na nginduta no sawa tondu ti wira wakwa no waheire no is it about performance ni ki thirikari no irarora tukiario generally uhoro ama thirikari irenda yes sir yes man kana iretha a performer kindu kiria kina bata muno kuri thirikari ino ni andu aria mararia wega wa thirikari agikoni performance wira uria ndarutire KEMSA wari wira munene muno ni twakinyitie order fill rate ati dawa iria cie kuria 70% ndamirutite 30 thaici icokete kuria thi wa 30% no wira uria twarutite wari wira munene muno wa gukiria KEMSA gugituika ni kwagia mucemanio wa Maathai kuria Narok na president athie kuori Maathai makiuga no nginya tunai wao aheo giti kinene na makierekera KEMSA riu makiona mundu uria muhuthu muno wa kweheria ri ni nyakera kugura KEMSA yari o maundu ma siasa ni mahatumire urutwo no siasa gutiari ati undu ono uriku wa performance riu gugituika riu na no hindi Gachagua tu ahaguritwo koguo makiona riu mundu wa kirima ri ona akereke tumweherie niguo twikire mu Maathai no nani no kiwonire ajeheria ri bado ni ajikirire handu gwakinya ihinda riri mieri iyo ngoretwo kuria KICC hakuhi mieri 8 he maundu maingi muno mogaruruku turehete actually KICC thaici ni njega makiria nginya andu aria turehete mifango iria mingi turehete actually ungiariria mundu wa kuu koguo uhoro wa kuruta wira ni turutite wira koguo kuringana na uria turarora na miario iria koretwo kuo fatoria munene muno wa thirikari ti ati kana mundu ni araruta wira kana ni ukuruta wira kana ni wirigireire kana ni wiranire kuruta wira aca fata ni mundu uria uraria uria president araria kana uria thirikari iraria mundu uria utaragia na kamugambo ngurani ona kone social media ukiaria wako president akugite 8+4 ni 10 ndukauge ni 12 uge ni 10 no hure ruhi na riu wira waku ugukorwo wi hau wi sawa no ningi ithwe ta andu amuranga ri ni hinya tutireretwo uguo ithwe tureretwo tuwi wagire kuruta wira uria kwagirire na ngoro yaku no nginya ikorwo hindi yothe iria twitaga conscience ikorwo i clear ati uri ureka uria kwagirire ni urerira muhe tondu tari gungire wira no menya ungire obuchiana no grathi na mbere na gutwarithia na mbere mugaruruku maria tondu njwe wira ucio ona ndurarutaga ni besha no ni passion ya kurehe mugaruruku no ni urerira ni tondu kondu na kondu na garuraka kidogo ndo na guthie icera ria munene ungire wira umwe riu reke nyambe njuge no ti besha tondu
chairman aheagwo ngiri 54 mweri ngiri 54 citingĩnjiga hau ya ningĩ wĩra wa kũrĩa KICC ti atĩ harĩa tũrakinyĩtie maũndũ rĩ atĩ maũndũ mangĩ maingĩ maratigarĩte ma gwĩka tondũ ndakorire KICC na inegene rĩingĩ mũno ngĩkiria so hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ mũnene ndĩratigĩtie gwĩka atĩ itarekĩte koguo na ũrĩa ndaugire rĩ niĩ ndaugire mana ndaririe ũrĩa ngoro yakwa ireciria na gutire kaundu na kanini ingicenjia ona koma ona ngirwo muheshimiwa ni tugucokeria wira uyu kana tukuhe wira ungi ingiandika o uria ndandikire nginya giturumo gutire kaundu na kanini ingicenjia o uria ndandikite na niguo andu aingĩ na marauga ati kaba kuhura makofi makofi tutingihota maina tondu rucio rwitũ ni runene kuri umuthi ya na Kenya ĩno rĩ tito Kenya ĩno ni ya ciana citũ na not nginya tutigirire ati bururi uyu ni tukimanengera ya turamanengera bururi uria wagirire tutingimanengera bururi ati tondu ithuothe tungĩkorwo gũtirĩ mũndũ ga criticize thirikari ya then thirikari ona ndĩgũkorwo na bata wa kũrehe ũkũria ya na niona hakwa gĩtũmi kĩa njuge ndigũthi igũrũ na gũkorwo atĩ ndakĩrĩ cukuru nĩ tondũ ngĩrora rĩ ndionire atĩ ũndũ tũgũka gũkorwo tũkĩra andũ wa bata to mũthĩ nĩ njũĩ mekũrĩa Mũrang'a nĩ ingĩrerirwo njarie twĩ harĩa Mũrang'a maũndũ marĩa mothe tweranĩire rĩ gũtirĩ ũndũ tũhingĩtie maina gũtirĩ bara nyonge tweranĩire kilomita 200 kũrĩa Mũrang'a na o hau tukĩranĩra atĩ mau nĩ tũkũmĩrĩkia bara ĩyo nĩ tweranĩire damu kũrĩa Maragwa atĩ nĩ tũkuongerera nĩguo Maragwa ya mwena wa Kĩanda ĩgĩe na maĩ bado tũrahũthĩra o marĩa marĩ mũnene nĩ okire na akĩhingũra no ahingũrire ĩrĩa yakĩtwo mbere na gũkĩranĩrwo ĩngĩ kana kĩhingũro kĩngĩ nĩguo inlet ya kũrehe maĩ kũndũ kũu kũngĩ nĩ tweranĩire atĩ nĩ ũndũ wa akũria a iria na indo iria ingĩ atĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmarehera coolers nyongerereku ona ũrĩa Mũrang'a twekire nĩ kũhinga kĩganda kĩrĩa kĩahingũrĩtwo kĩa Wairia kĩa iria nĩ tweranĩire atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũmahe mawĩra niĩ ndirĩ ndona wĩra ũheanĩtwo nĩ tweranĩire maũndũ maingĩ kuma kwa TVETs KMTC maũndũ macio mothe rĩ gũtirĩ ũndũ ũhingĩte koguo na koni ndoki ndĩkuo mũthĩ rĩ heo microphone rĩ tiga kuga hoiye niĩ ndirona ũndũ ũngĩ ingĩkorwo ngiuga kana kũkĩhenia mũingĩ na kũhenia niĩ ndikũmahenia nĩ ndũgamĩte nĩ thiĩte nĩ njĩkĩte campaign mĩaka 5 nĩ ndũgamĩte nĩ heanĩte manifesto yakwa na manifesto yarĩ maũndũ marĩa nĩ ingĩahingirie koguo ndingĩũka kwarĩrĩria kũrangĩra manifesto ya mũndũ ũngĩ wakorwo nĩ aremetwo kũmĩhingia rĩu tũgũtua cira tuge atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩario gacira karĩa ũragereirio rĩ mũndũ gwĩtwo JB nĩ aragereirio ko Mũturi na mũnene Icera mwena wa kĩrĩma kĩarĩ na andĩki a mohoro nĩ araugire Mũturi ona nĩ augĩte wĩra ũcio ndangĩhota mũnene akĩmũringĩrĩria no akĩona kĩavio ma Ngai wĩra no wa mũrema araugire mũthuri ũcio aramũtigithirie wĩra nĩ tondũ wa kũremwo nĩ wĩra na no korwo ndũĩ no tũikare ũguo tũigue na nĩ wĩra ũrakũremire JB ndanaremwo nĩ wĩra JB nĩ ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ tũkoretwo ona nginya rĩrĩa arĩ mbunge ndarĩ political parties nĩ ndarĩ chairman nake arĩ kũrĩa CMD Center for Multi-Party Democracy na ndarĩ Political Party Liaison Committee so nĩ tuoine mĩaka mĩingĩ na JB nĩ mũruti wa wĩra ya ndanaringwo nĩ kĩndũ kĩngĩ aringwo nĩ kũgĩa na mĩario ngũrani na ũrĩa thirikari ĩrauga nĩ aringirwo nĩ kwarĩrĩria maũndũ maya ma abductions ya ciana citũ maũndũ maya ma ciana citũ gũkorwo nĩ mwatigana na mwana waku no hwainĩ ndaracoka mũciĩ macio nĩmo marĩa akoretwo akĩhũra namo nĩ akoretwo nginya akĩandĩkĩra president na ũrĩa agĩtũmire marũa make na kuga cabinet ndakũhota gũka wakorwo ndĩ na agenda ya kwarĩrĩria maũndũ ma abductions koguo ha wĩra rĩ niĩ nĩ njũĩ JB nĩ arutaga wĩra
na ni hakwa ni ndutaga wira no to uyu wa thirikari tondu ona ukirora mundu ukihotete kuruta wira wake personally ni ukuga ndingihota ko ni ndirahota kuruta wakwa ni mune kuruta wa thirikari ya koguo maundu-ini ma incompetence hati handu hari hoka kira ha JB na maundu ma incompetence hati handu hokira maundu makwa na nikio rona andu aria marahutio na aria merereirio haro ni andu akuma kuria kirima tondu ni ithu turaria ukirora nginya kuria social media he MP wetagwo Karuma uturaga okira kiroko kuruma Gikuyu niki twamwikire kiroko kuma maingire thirikari okira kiroko kuruma Gikuyu na ni etikiritio ni kiama kiao na thirikari ino maragithondekire na ithuĩ tutimwĩtĩkĩragia ya amaruma na ithuĩ tukamuruma na niguo tuguthi na mbere tutigwĩtĩkia siasa ino tutikuhura ya kanitha kanitha nturithiaga Sunday thikũ ici ingĩ mundu atwerekeria bara na ithuĩ tukamwerekeria bara hau niho riu tukinyite tuwe twenya kiega gutire reke tukagira kuria mbere tuona bururi witu tayari no agirite iria ciana citu na ciana cia ciana citu cigako cioete bururi tumanengerete ithuĩ twĩritaya tukona ni twageririe ni twarutire wira uria wagirire hindi iyo riu ni tukuga ni twaiganira no haria turi tungiaga kwaria na maundu maria marariririo bururi uyu nduguthi wega. Okay, reke ngurikiurie kirori ni mundu maybe muno makiria supporter munene muno wa president. First of all no igiatirire mheshimiwa Nyakera kuga ndeguthi icera ria Mount Kenya ni kwima president gitio president urio uramuhete wira ucio na agikorwo president ndahotete gukinyaniria manifesto mheshimiwa Nyakera ni atia ekite ni tondu ni ara kwina president ni ana mwirai kana no gukira arakirite ukirora ri ni twaragia muno ya na kwaria ni ginya micamenio-ini uria wonaga tukiandika kuria wakone social media ri no guo twaragia twikuria micamenio-ini haria twaheo kanya ga kwaria rora maundu maria tukoretwo tukiarĩrĩria ndirari kuria health tukoretwo tukiarĩrĩria maundu ma SHA ya na SHI na SHO ya SHA ino ri na ni ndonire Moses Kuria akiandika ati makwambiria guturenga M-Pesa-ini ri ya SHA ino ri mbeca iria mararenga cia SHA andu arutia wira ti mbeca ciarengagwo NHIF na NHIF yatwaraga andu nginya India ya so ni turoria niki giki kiega kirokire na SHA ino ina goro na ino iraturengithia mbeca nyingi na indi wathi thibitari ni ndathiite thibitari na ndiragutungata ya ni tukoretwo tukioria macio ni tukoretwo tukiarĩrĩria maundu ma ahũria biacara aria marutire biacara makirutira thirikari biacara na matie marihwo ni gutahwo aria angi makeita ya pending bills iria cikinyete bilioni 700 ya na iria nyingi ona iria cirahitukirio ni minister bilioni 200 ni cia mundu uhirutite wira wa ciringi milioni 1 guthi nathi icio ni mbeu njithi atumia andu mawathe acio nio marutite mawira macio ma milioni 1 bilioni 200 na matiri marihwo nginya umuthi ni maundu maria tukoretwo gatatu economy no itu ithu ni toi mugikuyu ri ti mundu ti njararuhi ya ati arathi kuhoya ithu twirutagira wira na moko maitu koguo kiria ithuĩ twabataraga nginya tugithura thirikari ni ati economy no tuheo economy ikuruta wira niguo biacara citu cihote gukorwo cikigacira maundu macio tutionete ni miaka 2.5 irathi miaka 3 kuma tuwe thirikari ino koguo maundu macio ri tukoretwo tukimarĩrĩria na of course twamarĩrĩria ri ni tukoragwo na andu matarakenio ni ithuĩ ni kuga we wi thirikari-ini urari uguo niki koguo riu ri tondu ndire thirikari rĩngĩ ni nguhota kwaria maundu macio itagutigithukia twina miaka 3 ya kwaria ri gikuyugaga mwana uri kio ndagaga muthambia thirikari no ni rathambia mwana wina kio aca tondu gutiri na utiri urathambio urio ikio urio tari kio gutiri urathambio othe me hau megikabu kimwe uhoro wigie ucenjania okay wa mawira taruwe ni wari thini wa ministry na of late president yekete changes nyingi muno makiria I mean wanakorwo thini wa ministry thirikari iyo yari kuo koguo ni ramenya horo igie fata wa PS na CS
no nä tuonete andå aya magicenjanio ta thwiti å guo ukaigua nä nyitira ministry no tarä ya ndware na ministry ithatå kwa ihinda rä rä tå thiä nä rona ta kwagä rä ire tarä u Mheshimiwa Irungu Nyakera arä gwa KEMSA ningä ataikarä te tå kä maigue gwa kå rä a board chair kå rä a KICC gå tinda tå gä swap andå guo kå mahå ra matransfer nä kwagä rä ona gå cenjia andå rä ona ti thä na gå cenjia andå gå tarä itå mi rä hau nä ho thä na å kagä ra tondå ona må ndå å rä a å raruta wä ra rä nä aramenya rå cio rä ndigå korwo haha å cio nä guo thä na må nene koguo na akä ruta wä ra wake ndararuta atä nä guo akarokera wä ra å cio rå cio aruta nä guo ahingie kä rä a arahingia å må thä ona akorwo nä kå iya raia tondå aingä nä maiyaga kå mageragia kå iya må no å må thä tondå rå cio rä matigakorwo gå kå magatwarwo kå ngä makaiye kuo no å må thä matirä so maå ndå macio ma gå cenjia andå rä u ta tha ici rä niä ndäreheririo which is okay niä ndirä na thä na nä wä ra ndahetwo no kiumia gä kä kä ngä kuma kiumia gä kä roka tondå thirikari ĩretagĩrĩra rä ra mambe moke kä rä ma nä guo rä u moke macenjie ma chairman ma CEO na ma PSs rä u ta ma PSs ma kä rä ma rä gå tirä må ndå atä å ikarä te oä kana ena wä ra nä hä ndä ĩrambä rä ria nä hä ndä ĩrambä rä ria koguo within a week kana ciumia igä rä gå kweheretio andå aingä må no angä marehwo nä kä onire ma PS arä a maracenjio no andå må nä må gwanja acio angä nä magå ka kweherio so aya othe å kä aria nao hä ndä ciothe rä marakorwo mena heho må no nda so ona angä heo decision nene ya gwä ka ya gå tua harä a metha-inä angä kora marå marabatara ekä re meciria make ena gä tä kä u ta PS ndangä ka no nginya ahå re thimå ta thate ahå rä re å yå ingä korwo nä gå gå thiå ingä korwo nä gå butwo kamå ira ekä rä te signature arahå ra thimå ta thate å kä ririkana ta thirikari ya Kibaki the reason ya succeed na nä guo ndaragia nä må ndå ta må rå ngarå ona ira ndä na må thee må hoho nä tå ciraga nao må no ngageria gå caria å taro kuma kå rä o na anjä raga minister arä hinya må no minister ona board ici minister nä we wä raga board members minister nä we warutaga board members chairman nä we wa president aya angä othe nä minister koguo minister ä rä a rä u twätaga the back stopping with the minister atä wakorwo he ciå cigå kinya he minister å må thä å yå rä minister ona ndamenyaga ona no wekirwo bondi-inĩ onaga gazeti-inĩ o ũrĩa ithuĩ tũrona akareherwo maratathi rĩta ekĩre signature akauga nĩ marĩ akerwo rarĩ ya ciumia igĩrĩ thiru ũcio nĩ wĩra mũthiru we no kwandĩka nĩguo bairũ ihũrio so gũkorwo maũndũ macio marekwo ũguo rĩ ũkona ona o ũguo andũ maragariũrwo ũgakeherio agatwarwo gũkũ ona ũrutĩri-inĩ wa wĩra rĩ andũ matirakorwo makĩrutĩra na andũ nĩ maretigĩra mũno tondũ nĩ arona either no abutwo kana abutwo acoke erorerio kĩũndũ haha nĩ wahĩtirie nĩ wekire o no twarwo ũtũre ici niĩ ngoretwo thirikari-inĩ mĩaka 10 ndirĩ ndakorwo handũ ndatwarwo kũrĩa EACC kana DCI tondũ wĩra ũrĩa niĩ ndutaga niĩ nyendaga kũruta igũrũ rĩa metha ũrĩa tuga above the table itarĩ na ũkoro ũcio na nĩkĩo niĩ ingĩhota kwaria ona mangĩenda gũthiĩ kũnjarĩrĩria maũndũ to matingĩaga thirikari rĩ tũgũtwarana kũrĩa tũgũtwarana tondũ niĩ ndirĩ ndahutia indo rĩu mũndũ ũrĩa ũramenya ena kaũndũ ekĩte nĩkĩo wonaga makirĩte ũguo makĩhũraga rũhĩ ithuĩ tũtikũhũra rũhĩ ũhoro wĩgiĩ ministers ma PSs gũkorwo makinyita itemi thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti makanengerwo microphone tarĩu icera rĩrĩ irathiĩ na mbere across the board to mwena wa kĩrĩma nginya mĩena ĩngĩ ndeto ĩyo nĩ njega niona ona minister ti mũno tondũ minister actually nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ mamwe ona ti president
Minister wa health no wagire kugeria uhoro wa SHA. Minister wa githomo no wagire kukiariria funding ya university funding kana CBC reforms. Icio ni maundu ma minister. President agire ko kimariria hindi ira raheana state of the nation address. Yeah. So icio citina thina. Kiria kiramakirie ni kuona kuria Nyeri IG wa borithi akirwarie tondu iyo riu ni kumurehe siasa-ini na ni uraririkana ona ithuĩ tukiingira thirikari ino tondu twakiri Farmers Party yakiri thiini wa Kenya Kwanza undu uria twaugire ni tutigukorwo tukihuthira thirikari na departments ya thirikari ya NIS, DCI, EACC, borithi kuhurana na andu kiuteti. Koguo riria urona IG Inspector General erito arie mucemanio na kanyita mic ni ronire ona ndari comfortable araragia akirora mukioi ithuĩ turaruta wira ndanauga maundu maingi no na kumwita arie githemba kiu ona uguo turonire ta CDF ndemire kuruta ndumiriri na NIS magiuka ni ndaririkana tugakorwo ku thirikari-ini twina gicagi twina Kameru ona andu matia moi ona umuthi uyu ungira mundu nyonia no Kameru bica ya Kameru matingimenya Kameru no tondu acio makoragwo mehari iyo niyo deep state ya thirikari. Maundu maria makoragwo magika ti ma consumption ya muingi ni ma consumption ya president mathi kuri NSAC National Security Council maroka makatemania maundu kuria makera president oni guo bururi uhana nake president akamenya uria akondo minute information yo tio guka kuheana rugano ru kwi muingi so hau ni ho ni ndrona tutarathi wega reke institutions iria cithondeketwo cia kurangira president na bururi itigoci cia kurangira president na bururi aya angi marute wira uria magire gukorwo makiruta. Thank you turathie na Brena gukiarania na Mheshimiwa Irungu Nyakera ndi ngugutwara ngathiti-ini ya People Daily karatathi kana ba imwe ni tugwikirirwo ni chamu na nigetha ukorwo ukiugoro kaundu wi comment about it na tugithi na Brena gukuririkania ati ndagika nyinyi ciokete nie ngeine kire ithaa riri ni gukorwo ikunengereria mbeca na nigwitukira star 283 hash star 283 hash gatagata ga ciringi 70 ngiri imwe box ni ithathatu icio cagura iria ukwenda na ni gukunegereria bia no ukore na box ina nginya ngiri 500 gutire box ite na kindu ni star 283 hash gatagata ga ciringi 70 ngiri imwe cagura box iria ukwenda icio ni ithathatu cagura imwe na nigetha ndagika 30 ciukite ngoro gikunegereria mbeca thedi no gunegereria bia ngiri 500 na ni ngwira gotemerethetie ndagitiga kuhanda geria munyaka waku tu mweri wa ina maundu maratengera na maundu macenjetie muno makiri ni gukunegereria bia icio ndagika 30 ciukite kwithukira star 283 hash gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe box ni ithathatu cagura imwe na ni njuke na mbeca nigetha ngenegere urio kihotanite. Okay, tugithi na mbere na gugiteretagara Mheshimiwa Irungu Nyakera ndira ndio kana gatheti yo chamo ndina kwa hinda riri gatheti yo ya People Daily karatathi kana ba imwe nigetha tukiri independence ya institutions itiganete na ndio taino igikorwo igikihana atia chamo njiteire ujaririe na nigetha ngoro ngithia Mheshimiwa Irungu Nyakera na muno makire ndira twaririe horo wigie TSC na horo wigie uhani wa marwa ma warimu kana urutani ni tondu ukuragituika ndeto yo ni iragitwarithio na mbere kuria thigra-ini wa iragi na tondu maybe ndeto ni iragikara muno Mheshimiwa uhoro wigie turaigua TSC ni negrete president marwa mawandikani wa wira na riu maraheanirwo kuria State House ndeto ihana ona ni ndeto ikieha ni undu tugicaria equity thiini wa bururi TSC ona kono neane president auge hena maritwa ni arenda mawira igana aneo icio igana aya ngiri TSC yanirire uri turite yanirire mundu wothe wako wi Murang'a wako wi Bungoma wako wi Laikipia wako wi Kware wandikithie tondu andu aya othe magithi cukuru ri
na makirihira ri guti wathiete gwi president ka kwi MP wao gucaria bithi ya kana ta muciari reke tuhe andu othe equal opportunity ya tondu face of the nation tondu riu uria ndaigwite nginya muheshimiwa wako uria Murang'a akiuga ati aheshimiwa aria matanathi State House andu ao matineko no hati handu tugithurana ati muheshimiwa witu ni arithiaga State House gutugirira maratathi ma TSC e mari opposition ya riri turauga riri ODM ituire opposition matiendekagirwo arimu ya ndito mandikagirwo arimu tondu othe matigira gukuria State House TSC yandikaga andu kuringana na uria mari ni kuga twakinya gwa thigari no uguo guthi twakinya kwa jeshi no uguo guthi twakinya kwa NYS no uguo guthi so essentially ni kunina bururi ya uria tuwe ya na tiwega na twagire tukaria ma haria turaigua gutirathi wega na hautirathi wega. I'm king of the mountain. The headline thino wa gatheti ya Daily Nation nje gwite tumura gatheti no imani maundu maria marahutio tongoria wa kirima na ni kura thino wa icera ria githire na mbere ni rakiwire president nowe die kana ni gwitikana ndeto yo nowe king wa kirima na ndagwire na icio matamwira kuma Uhuru eherera gutire kuragi ogetigawe William Ruto riu cicio ngwa tutikwaria tondari haha no ithwe gutingituika Baruya mena Mubaruya urio matongoragia Jaruo mena Mujaruo urio matongoragia andu a Mombatha mena Johona Mombatha urio matongora Ikamba mena Kalonzo kamu Ikambo wathi Northern Kenya mena Mushumari urio matongoragia no ithwe Mount Kenya tutuike ati ithwe ni ithwe tugutongorio ni mundu utari wa Mount Kenya acha ya ningiona tutire mwena omwe ya ni tuigwete uria andu mararia ya gutigituika kingi na andu ake matire mwena omwe koguo ithwe tugutongorio ni omwe witu ya na king witu ni omwe witu ya ni uria ngiuga hena andu eri thiini wa Mount Kenya aria ithwe tutite na aria mangitutongoria hena Uhuru Muigai wa Kenyatta hena Gachagua onake Muhagũri Tani ya deputy president Rigathi wa Gachagua acieri nio magirire na nio magutuhe mwerekera uria tuguthi tarurire na acio eri gutio raruga ngiciria so no magutuonithania na andu aria magirire gukoma makirugama ya gututongorie ta kiria ta leaders kana kingpin aitu ya koguo ndigwiciria kingpin wa Mount Kenya no akorwo atari mundu wa Mount Kenya nie ni nduthiaga kuria UK muno ndingiuga nani ni ndi kingpin wa UK kingpin wa UK no nginya akorwo ari mundu wa UK Timoki ni oke ni ahene horo ni twiragwo mugeni ni ruwi koguo agathikiririo uria turaugaga gutikage na haro gutikage na andu maraugiriria president utina president yungi ucio niwe president wa bururi ndakaugiririo ndakagirwo gitio no ucio twe kingpin witu ithwe ta andu a Mount Kenya twina kingpins aitu wako hatire ni tugie no ti ucio na andu maraumirite wega muno icera-ini riri ni kibeti ni indo kiandu anduthio marire to no cia thirikari ri ungirwo ni kuneo 2,000 uke mucemanio ri na haria uguthiaga umo haria kiria ri buroti ukirorera ri news ri ukwa gukaniki ndunona bathi iria ciothe cirarehete andu handu irahithitwo no ni irakihurirwo kabisa so ona amwe matiraumite ku agiginya ni akuria guku miena ya Thika maumite kunene mobilization yo raiguaga ati o stop milioni 10 ni bia guti MP utanaheo milioni 3 cia kumiria andu wako wina stop igire no aheo milioni 3 ri ona ngihutha milioni 1 ri milioni 1 kumiria andu kare igana andu 1,000 ukimaheaga andu 5,000 ukimaheaga 2,000 ri theti milioni 1 halafu
na nĩ no tigie na yaku ngima no tigie na yaku ya gwikira ngari yaku maguta kana gatege atiriri wira wa thirikari ngano watuike wa biacara ngano wagire cama niguo ngando mathia gwethera indo to no kuonge na mbeca utarutire wira ya na ni uru na nikio igwa ginya andu akuria west makiuga ungiona bururi andu aria mena indo matire kambuni matire factory ya niguo ndironaga Didmas akiuga ni agura ndege ya keri ya ndari kigando na kimwe onake ndari biacara one emwe no gutwika ndi ni MP ya ni agura ndege ya keri ya riu ukamenya bururi ucio ni muthiru tereke gucokia he Wanjikũ Mũheci ni toro kĩama gĩaku nĩ kĩa Farmers Party ni kuga ni urahutia Wanjikũ mũrĩmi uhoro wigie macani na kahũa tondu we urari okuo thirikari-inĩ we nginya menyera maũndũ maraikarĩte thirikari ĩno nĩ ũkoretwo kuo atwe nginya thĩinĩ tiga thaici nĩ wagikirio nja ũkoretwo maũndũ macio mararũmbũiya atĩa as tukiaria thaici reke njuge maũndũ ma mũrĩmi ndionete makirũmbũiyo uria marũmbũiyagio mbere ni ndehokaga ati minister uria ũgũka ni agũkorwo ati agĩũka na akarĩrĩria mũrĩmi mũno hari maũndũ-inĩ ma macani uririkane macani maitũ marĩ kũrĩa warehouse ya Mombatha gũtie kũragĩa na njĩra ya kũmenya ũrĩa makwendio kũrĩa Sudan nĩtũronire makiuga matigũcoka kũgũra macani maitũ na niona the second largest African country ĩrĩa ĩgũraga macani maitũ koguo nĩ thoko ya macani yathũka nĩtuonete nginya ũhoro generally support ĩrĩa nene yokaga ya mũrĩmi kũrĩ mũrĩmi wakorwo nĩ ta mwena wa kahũa nĩtuonire nginya cherry farm nĩranyihanyihirio mbeca imwe cia cherry farm cirarutwo ciratwarwo gwaka mabara na gwĩka maũndũ mangĩ ya so wathi kũrĩa exchange ya kahũa na kuo kũu kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka ma taxes magũkorwo makĩnyihia mbeca iria cirakinyĩra mũingĩ so ndingiuga atĩ mũrĩmi handũ atĩ akoretwo akĩnyitĩrwo na nĩũraririkana ona tũkĩambĩrĩria nĩ ithuĩ ta kĩama kĩa Farmers Party twathire igoti-inĩ kũgiria thirikari gũthi kũgũra kũrĩma mbembe kũrĩa Zambia cira ũcio ndũĩ watuĩrwo no nĩtwacindĩte nĩtwekĩrĩirwo injunction koguo nĩ kuga mũrĩmi wa Kenya ndarĩ araigua atĩ ũndũ thirikari iramwerekera kwĩna 24 different bills kũrĩa bunge iria ihutĩtie mũrĩmi na gũtirĩ atĩ bill ya gwaka mũrĩmi ciothe nĩ cia kũgũtha mũrĩmi 24 ya nĩkĩo wonete ta ĩrĩa yarehetwo nĩ Sabina nĩ nyingĩ ya ciĩho nĩ 24 ya na gũtirĩ ya gũthondeka mũtũrĩre wa mũrĩmi koguo macio nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na ũririkane gũthondeka mũrĩmi kana gũteithia mũrĩmi nĩ nginya kweheria middlemen arĩa makoragwo harĩa gatagatĩ makĩrĩra mbeca cia mũrĩmi gũkorwo nĩ tũraka thoko ya na tukareka mũrĩmi atware indo ciake thoko na akagĩa na thogora gũkorwo atĩ nĩ tũrahe mũrĩmi bataraitha gũkorwo atĩ nĩ tũrahe mũrĩmi mbegũ iria ciagĩrĩire ya kũrĩa Kenya Seed ona mbegũ matirĩ na gũtũraga kwĩna cio rĩu kũgũra bei ya mbegũ yambatĩrĩte mũno ya so macio nĩmo maũndũ marĩa niĩ njũĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ma mũrĩmi no ndingiuga atĩ thirikari he maũndũ ma mũrĩmi ũrenda kuo Mũheci GMR yarĩ o njĩra ya kũhũra siasa nĩgetha tũheo kura GMR yarĩ ya siasa niĩ nĩ ũraigua handũ iria rĩarĩrĩirie GMR nĩ ũraigua GMR ĩkĩarĩrĩrio ha kahũa kana makondo kana o kĩndũ gĩothe kuma ona ĩrĩa yarĩ ho GMR ya macani nĩ ĩreheririo ya koguo na gũtirĩ minimum price ĩrĩa reserve price ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ ya macani yo nĩ ĩreheririo koguo GMR ndĩrĩ ho icio ciothe mau mothe marĩ siasa rĩu Mũheci ona hatarĩ gũkũhũra-rĩ ĩgũgĩkũria nĩ mũtongoria na nĩ mwaragia nginya na William Ruto nĩkĩo akũhete wĩra korwo hihi nĩ ũrathiĩte ta rĩu mũthĩ kwĩna icera rĩa Mũrang'a ũngĩkĩmũithia hihi atwehererie mathirĩ
makahwa tore araherie mathire ma cukari ndetutite igwa igitenderio na uko ni igwite uko hira kiaririo nditoro no uhoro mathire makahwa tondu ni witaru kure gwitu Murang'a andu maratwara ithei-ini kana thothaite amwe niguo macietaga ukaigwa andu mahurwo mbeca iria macirehurwo ati ni cia mathire gakorwo cie nyingi muno makiria ndeto teno no ko ni ngiratuteithiria muheshi mbere guti undu president atoy guti undu ateritwo so guti ati kaundu keru roka kumwira na kaundu kio na gatagwiko ni tondu gatienda gwiko mathire ma cukari matinehererio arimia aigwa mareherirwo Baruya koguo mathire ma kahwa ni kwehererio Gikuyu akoo ni urauga thaici gi siasa tutire mwena mwega nake hari ati agukorwo ati agitwehereria mathire kana agikira mbia nyingi ndona comments nyingi muno kuria ndeherio KCC gwekirwo Mugikuyu ungi na andu a thirikari ya ino irikuo makauga president niki urate mathaa gucokia Mugikuyu ungi na matigaguthura weheria Mugikuyu he kabirengi so nitukinyite haria ati guti na undu wa developments kana kuthikiriria mateta na makaya ma muingi ni muno kurora siasa na mifango ya 2027 aiko 2027 ni kuhe mundu uria ID card uyu turaga ageragia kuheo ID card ya uici ni damuhe ni kundeithia 2027 kendimuhe so maundu maria mothe magukorwo magikwo for the next year 2 years maina ni siasa koguo gikorwo Mugikuyu ati he handu ati areciria ati he maundu ma gucenjia muno no acenjirie no tumire kuria turi tuturie maru tukire king ithuĩ nĩ twacoka nĩ twacoka na maithori nĩ twetĩkĩra tuko ũguo tuhana harĩa 27 nĩ gĩkabu kĩmwe koguo rĩu tũrehere maendeleo twehererie mathirĩ tutwarĩre ciana citũ mawĩra twehere ciana citũ mawĩra tũngĩaga gwĩka ũguo na nĩ ũkĩoĩ ithuĩ rĩmwe nĩ tũkoragwo na ngoro nyũmũ tũngĩaga gwĩka ũguo na nĩ tũrĩ kiburi so tũngĩaga gwĩka ũguo reke twetere 27 okay riu uhoro uyu ukabira ri ukagira hana Mugikuyu ukagira na ati Mugikuyu ni arutagira wira na uria naturally ri ithuĩ twi next to Nairobi koguo Gikuyu ni giokire Nairobi nikionire kanyamu riria kuria kugi kwari ruro uririkane ruro urban migration ni irehaga mbia ya globally over ya tondu kuria icagi-ini gutikoragwo na mbeca ta mataoni-ini ona to Nairobi towns all towns koguo ni kuga ithuĩ ni tuonire mbere tene ni twarũĩrĩire wĩyathi koguo ni tuĩ ruo rwa independence ino itu ni twathomithirie ciana citũ koguo ciana citũ ni ciũĩ nginya harĩa mbere na ni tuĩ bata wa gĩthomo ni twahũrire biacara ni tuĩ bata wa economy gukorwo ĩrĩ njega ni twahũrirwo ni Moi ni tuĩ bata wa gukorwo na freedom iyo na ntuĩ opposition guikara opposition mundu ikaraga atia so maundu macio mothe ithuĩ ni tuĩ na ntuĩ guikara na ntuĩ kiria turenda kuri thirikari iria iraingira so hau niho tumenagirwo ni tuonagwo ta turi entitled but entitled ni tuĩ kiria turenda and we have the numbers koguo ti atiri ni twendete muno hindi mukuga ati angagiti kiuma Murang'a ti angati ndu treasury ni nyumwari nayo na no nyumwari na budget ndu si ndamo affect ni we by the way acha ni na dinona ati farajeru irakirwo kure Murang'a gutie kiganda kieru ndironire kure gutie cukuru njeru ndironire gia kure Murang'a so ati undu munene urekirwo kure Murang'a ni ndu wa gukorwo no gukorwo na mundu wa hau ni aratigiriire ati kuria kungi maria mangi makiariririo gutie hindi kwanyu gukariririo uru aikarire giti kiu ku mutithia kuiya tithia kuiya hihi wako kemisa toko ni ratuyire maybe maido na ku gutire gutie no aga mawira maria ndiratwarire andu itu mandiko no kirora kuria mugao ndandikithirie andu
akuma Murang'a na kuria kungi yes ona aria angi mujaruo uri ohetwo kuria kungi arakiandikithia jaruo akuma ku kana muikaba akandikithia ikaba ni acio nio njui ndainuka muciri acio ni marandehera CV ngukiaga kumateithia niki ingigia kanya kau ga kumateithia na nikio tukoragwo tugaga uhoro wa face of the nation nie ndaheo chairman kuria ndathi ngateithia andu aitu ucio ungi mugithi aheo kuria kuheo gathia gateithia andu ao ithuothe tugakorwo tuigananite okay no gwete ciege Nairobi na turorete no meka matuko matarene manini uhoro utongoria wa Nairobi nani okay nidi ndo rimwe aragio kero ni rahura mundu ona taru no igwetiro twahura ruto no twahura ruto hando gutimo horite riu ri uhoro wigi Nairobi mundu maikarite atia Nairobi ri Mugikuyu ni ehiteirie muno Nairobi ni ithuĩ investors aria anene muno a Nairobi population wise 42% actually yari that day 42% ya aikaria Nairobi ni akuma Mount Kenya 52 out of 85 wards cia Nairobi ni cia Gikuyu 52 ni 62% iyo ya constituency citu iria no nginya ithure Mugikuyu ni mugwanja ya 7 out of 17 hena ingi ithatu iria twagire gukorwo tugithura Mugikuyu tondu ithu twina namba akorwo ni Kamukunji ya ni itu tuturahoyaga Yusuf wakorwo ni kuria Mathare ni itu tuturaga tuheanaga kuma K1 akorwo kuo gukurugamagia Gikuyu eri atatu mukagayana Embakasi East kuria kwa Babu ni Gikuyu ya nikio kiingi so essentially na makadara kuria gukoragwo Gikuyu gikuo Barua na Ikamba so yo ni swing onayo so mwena 10 kana 11 constituencies out of 17 nikio thaici twina MP kenda Nairobi yeah out of the 17 so andu acio the representation iyo yothe ri yagire gukorwo onayo igituhe leadership ya county tukoretwo na ithurano ithatu cia governors ya mbere tukirugamirio Waititu atigitie kura 43 acinde Kidero ya no Waititu athurirwo ni Gikuyu Githeri ya na kura iria ingi cia Waititu cigithi kwi Jimna Baru ya Jimna ari na kura 30 koguo atigitie hanini ya ari acinde Kidero athuritwo tu ni Mugikuyu tugiuka gikingi gia keri kiari gia Sonko ni undu wa Peter Kenneth kweherio ri Gikuyu giothe gigithi gikimuhe kura na Ikamba riothe rikimuhe kura Sonko ari na kura 870 na Uhuru ari na 700 Nairobi Sonko ari na nyingi gatatu tuoka giki kirathirire ni undu wa uria UDA Gikuyu giothe kirahe Sakaja ya ona Rigathi ari ona Igathe witu ya Sakaja amutigire kura 100 so ni kuga atiri ona senator tutie twakorwo na umwe wa kuma Mount Kenya koguo ni kuga ithuĩ ni indo no tuturaga tuheaga andu angi utongoria na nikio mathina maria mothe urona wakorwo ni mahawkers mahuragwo tondu matirĩ na bata wakorwo ni ahuria biacara akuria thoko nikio urona muthuru wa yathengirio mundu uria waririe no Rigathi na uhoro ucio githirira hau nikio wonaga licenses cirongererwo gutie mundu uraria nikio urona matatu irahurwo gutie mundu uraria tondu tongoria ucio andu aria mahetwo tongoria ucio matire na kiria matire na bata ni kuga uria ndungitua mundu chairman wa Munanda na ndari ng'ombe ya so ithuĩ twina ng'ombe chairman wa Munanda rita riri riroka no nginya akorwo na ng'ombe koguo no nginya rita riri mundu wa Mount Kenya ithuothe tunyitanire tutigirire ati ni mundu wa Mount Kenya twekira haria ta governor tuone kana tugukugaruruka tutigukona na president Girora wa kuma mountain twaguko tutai na deputy wa kuma mountain kindu kiria ithuothe twagire gukorwo tukiorotera
nä gä tä kä a Nairobi kä a gavana tågwagira mathabu haha nä tondå tarä nani ona kiuga kaunti ya Murang'a nä yaitanga ti gwithunura ikoragwo ari ma nä tondå andå acio manakombera nginya thirikari mbeca nä hatåragira Muhesh tugekora nä twanengerana utongoria wothe tugacoka tugekora tukirira ona haria tuwi namba itu tungibatara andu anini muno makiria maihorireria gikabu thina ukaga mbere andu aria makoragwo ati mararugama ta Mugikuyu marehagwo ta project ya mundu matirehagwo kuma ngoro-ini ciao makauga nie ni ndirenda kurutira Mugikuyu wira ya kurutira Mukenya wira ya na marehagwo haria mwisho-ini ukirwa mundu ta Igathi oki haria mwisho ukirwa ta murata witu Fita okire haria mwisho ona mundu okire gatene hanini ni Waititu no kwakire okiambia nikio Mugikuyu giothe kia muhire kura keri ni turoraga muno wave kuri eri tukariganirwo ni mundu witu toguo ndakwira Sonko acindire Uhuru tondu ona gutuika opposition ikamba riari mwena wa opposition no riaheire muikamba wao ya Sakaja rita riri ona gutuika Baruya ndiari Kenya Kwanza mari kuria kungi ni maheire Sakaja ya so na ithwe kamwene twagirire ihinda-ini riri ringi ona wako tugukorwo guku kana guku gwakinya kia governor oro athuti tugatiga tukauga giki tukuhe umwe witu uyu uraria giki gitu ucio ti ukabira Muhesh utingituika ni ukabira ithwe tukiwika na ti ukabira acio angi makiwika ya reke giki kiiganane wako ni ukabira kiithuothe tutuike kabira ya tondu agikorwo ukabira ucio niguo gutuma hoka atie kuhurwo kuma kiroko nginya hwa-ini ri aiko ukabira ucio niguo gutuma ati ngari ici cia kanjo itige gukua andu aitu a thoko ati o muthenya haria ri reke tuthi na ukabira ucio uhoro wigie atongoria inyuire ni mwaragia kindu ni mwaragia undu umwe tondu tariu uga uhoro wigie Jim na uhoro wigie Waititu kugu acio mari ruriri rumwe undu manginyitana tariu ni ndonire githura kiu kingi mundu gwitwo Timu Wanyonyi ni gwetagwo Timu Wanyonyi akieherera akirwa soke Westerns nigetha mundu gwitwo Sakaja athie na mbere na agitikira ruriri rwitu ni kwenda twendire muno ni wiru turi ni kugucania ni kigiriaga na mbere tondu tutatwaragia undu umwe ni gucokaniririo kiria tugubatara ri ni gukorwo na nikio ni bata wa Kingpin ni ucio ati ni ndirona ni murarugama no muracindana no haria mbere ri ndona tukuhotwo toria tugukoragwo gukwiraga kuria Mathare marugamaga eri atatu ya makahotwo ya ona uria Mujaruo urio to ucindaga ku Jaruo ni namba 3 ni Gikuyu Ikamba Jaruo Mathare ni kwa Njirũ ari na K1 ona Wanjirũ na Steve Kariuki no kwari ya but kuma hau ri ni tondu riu aya marugamagio eri atatu Ikamba makarugamio atatu ana Mujaruo umwe ya so makagayana uyu agoka so na nikio bata wa Kingpin na nikio ndogo horo ucio wa mountain the do bata wa Kingpin witu ya niguo tungiona Nairobi ni tukugwa na tukugwa tondu kihumo ni maracindana na Nyakera ya niguo katumuikarie thi tumuonie Paul tukume kihumo uyu namba 3 ya Nyakera e namba 2 ya uria tugwikari wongerera ciaku kwi Nyakera ri agutwika namba 1 ya ukai tucokanire nawe Nyakera kihumo we tugukuhekina ya na Nyakera uririkane kihumo haha umubange haha ya washinda igatukore win-win atie bata we ni ngoro ndi namba 2 nawe namba 3 tondu yo ni siasa ntweherio mwagwa muri inyu twagwa turi ithuothe ya so ihinda-ini riri ringi ni tugubatara dialogue muno ya na andu nini ngukorwo ngirugama ndiugite haria ndirarugama no ni ngukorwo ngirugama giti no ingiuka njirwo giti giki ungirugama ni giguthukia mathabu maitu haha ri ni ngwitikira ya jeherere ya just for the sake ya tutigate ya tukona tukiaria kimwe ithuothe koguo ene thire tuna weakness nene muno makiria gwoka ni horo wigie andu aria mararugama andu ariega nao ukorwo mate kwirugamia
twage andu ega na ithuĩ nginya ithuĩ enyewe tutikagia kura na tugathura nginya andu angi koguo ngwĩciria nginya oroiye civic education nĩ kũbatarania mũno Muhesh nĩ tondũ ĩhutĩtie atongoria na ĩkahutia nginya mũikia wa kura nĩguo ĩhutĩtie atongoria na nĩkĩo ndĩrauga atongoria acio rĩ nĩ gũikara thĩ ta aspirants na makauga ũguo ndauga atĩ wako ũrarũgama kũrĩa Karura MCA na nĩtũrona Karura twarũgamia MCA atatũ Gĩkũyũ nĩ tũkũgwa wako wĩ kũrĩa Woodley kũrĩa Kĩbĩra na nĩtũrarũgamia Gĩkũyũ atatũ na nĩ tũkũgwa kana kũrĩa High Ridge nĩ ũgũcenjia weherere nĩguo Gĩkũyũ gĩkorwo no tukĩigua ũtongoria nĩ briefcase na you know ĩkoretwo it is like ti service ya Wanjikũ ati atongoria muthiaga gwetha itĩ nigetha mwitongie mundu aroraga haria angihota gwitemera na nikio ringi mundu ndakorwo gutiko nginya kwina guthikaniriria ni tondu mundu aroraga niki ngona nima niguo andu aingi mekaga no uririkane representation ri he micemanio he na rumu kihumo ta gukorwo kuo mutongoria ucio ungi gukorwo kuo ona ya twatuma Kenyatta kule Regco tondu rumu iyo ri wendo gukorwo kuo rumu iyo ri ona gukiariririo mbeca ri ni gukwaririo maundu mangi matiganite mundu ucio wikirite hau ri tondu ni wakwanyu ni thakame yanyu ri gutie hindi aguikara hau aigwe njuru cianyu cikiario tondu nake no ciake njuru cirariririo gutie handu ona ako turacira cia bia kihumo gukorwo njikarite thi na andu acio me hau makiuga uria Gikuyu kiri kiuru na ni makuraga Gikuyu gutire that's the importance of representation gutie hindi guikara hau makauga twina TSC marwa igana rimwe tukugaya nao kuria Western we Gikuyu tutikumahe kindu na ndi hau aca and that's the importance of representation at the end of the day koguo no nginya tukorwo na andu selfless in one way ati onao ni maramenya matina tumwo kuria gwitogia no ugie kanyamu gaku wibange na njira yaku no uririkane ati kuria watumwo ta representative ya andu acio uthio kamacaririe mawega no uthio tigirire ati matina korwo makihotomio yoto ciao kikiuru giki kiagagira ha kana twagaga urumwe toyo atia tondu gatagati go tongorire twina guo ri tutie na giturwa ya president nituke giturwa giki kia abunge na senators na you know andu aria magithuritwo thaici matiraria na rwario rumwe na nikio ni ukuigwa ginya Muhesh no uge mundu tanoka State House ndekuona slots zia arutani thiini wa constituency yake no ndaramenya atiri ku no Wambui na Wanjiru wikuo na gwaku ni Wangari na Njeri mekuo koguo no mundu wa ruriri wikuo ino urumwe uraga niki na tungika atia tucokie nigetha twari na mwario mwe whether ni wahurira president ruhi whether ni uroiga ni atianga president areka wega no tukuru tuka ni uhoro wa ruriri twikindu kimwe uru Kenya bejuge mundu mubunge wothe wa kuma mountain uria wathuranire kuhagura deputy president ndaragia mugambo wa mundu uria wa muthurite ngiheana example ni gwitu ni kuria Mathioya ya kuria Murang'a mubunge witu augire yes kweheria kiria Rigathi na ndathi kuria ona o hindi yo no ndathire kuria mucemanio na andu othe makinduma makinjira mubunge ucio ndanaria uri ithu tumutumite ni kujithikira gutihani tukirie tuke turike point yo tondu ni hitukiti na dakika 3 ujithikira aya reke tumbe tukirie nigetha tugiuka njuke twabe tuthi kuria mathoko-ini kidogo tugiuka ni ngukunegereria mbeca na turacokeria twinikirie direct Kameme TV gatano gaka tarekinya Kameme FM tunyitanire na Ushindi ne turakurehera mwago munene we muikari wa Roysambo ni ukeyumiria wiyonere hinya wa Ushindi multipurpose bus uria thondeketwo weru no kagacerithio niguo hote kuruta giko giothe guo-ini ni tugakuonia njira huthu uria ungigia no theru gwaku ugitumira thabuni wa Ushindi
ni ukanyitanira na Baby Top muthoni wa Kiruba na ni Chef Gathemba the Tea Master kwambiriria thaa 4 cia rucini. Ni ukeyumiria ugie na mweke wa kwihotanira iheo cia Ushindi Multipurpose Bar Soap iria yongereirwo enzymes igatuika hurani hari kuruta stain. Ushindi, proud to journey with legends. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitĩ Na niĩ Frank the DJ. o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 Nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria ni kuinikira turakiinikiriria uratwamukira wi mwena uriku guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri na ni thiini wa tabarira ya likiratha na rio ikireka ni ria kayuka ruriri turathi na mbere na ugwicira na mheshimiwa Irungu Nyakera na ni mheshimiwa Muhagure ari kuregwa KICC arakorirwo ni irua araigwa ndari wira ni tondu wa maundu makio tatire maragithio no tukiinikiriria cigie ndereti no igi maundu megie utongoria ona itemi ria kivururi-ini na uria areciria what next rekenya mbego negererie mbeca guthukira star 283 hash star 283 hash gukureta wikire gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe ndakuhe option ya gucagura box imwe hari iria nyuma nacio ithathatu ni muhotani ndenda tukorwo tugikirwo ni uriku nigetha ndikimunegererie mbeca ciake aratu email Duta namba yake arigetie na 596 Duta. Yes. Kwero atia? Kwera cio. Ina ritwa ria goro ikwanyu niko? Mitune ya magumu ya Ndarwa. Ha, mamu wanyu na baba wanyu matiage kuheire ritwa ria goro muno. Egio. Riu ni atia wikaga kuu magumu? Nyendagia duka. Okay. Riu ri ati ni ugucagurite box? Ni ndagurire box namba 2. Ugwikirite ki? Ciringi 270. Wona ki? 25,000 Kenya shillings. Wi mbere hau ni chonjo. Ni muno. Ngiri 200 akiri mbeca njega. Ngiri 25. Ngiri 25 ni mbeca njega icio. Muno. Ugikigura ng'ombe magumu. Thank you. Aya, thank you muno na murathimo. Amen. Tukiba kwa Duta tucokererie guko studio nigetha tuinikiririe negererie nonsense mwaru nigetha nake okay agetunegererie kiria akiri nakio
muthenya wa mwanya muthe tugaga ni Thursday ni muthenya turiaga cia kiroho na cia mwiri. Okay, muhesh na point ukurikagiriria iguru rigie urumwe wa atongoria. Niguga atongoria akuma kirima all the way the 12 at least the 10 counties cia kirima makoretwo othe mairaini imwe. There were just a few riu ta Murang'a no eritu aria mavotire kuhagura Rigathi aya angi othe ri me mwena umwe ya na riu acio othe aria me mwena wa Rigathi mararia uria andu aria mamathurite mararia ya ni ndaririkana ndari na mheshimiwa wa kuma kuria mwena wa Rift Valley uria waragiriria Rigathi muno tugicemania na atongoria angi akuma mwena wao makimwera ni sawa we no wariririe Rigathi no uririkane andu aku matirariririe Rigathi marenda futwo ya na no guingiuga uhoro wa mwena uyu ungi he mundu ungikorwo ni araririria Rigathi afutwo no andu ake matirenda futwo koguo riu nikio wonaga acio anini ri nio makoragwo riu makiaria na president na nio bakoragwo magitugirio muno na nio ni ruku ni araheirwo nginya minister tondu aturaga TV ni akiaririria njega cia thirikari koguo no nginya riu aya matigitwo to nio aingi 80% mathina mbere na gucira maundu maria mangiaka region itu na gucokaniriria andu kumarehe hamwe na kukia na urumwe ucio na aria no nao maririkane ati twakinya hari 2027 gutiri kiama gigakorwo gikiheana tigiti reke andu mathi nominations ya niguo tutigirire atongoria aria marathurwo nginya mbere iyo ti aria ati maruiriire Rigathi ni aria magakorwo makiendekithia na makihe muingi mifango iria miega ya gukuria miturire ya andu aitu. Ndirona ta guthurana gwa kihukanio hau wokira tondu taru head ya UDA 2022 andu ni kuhatwo marahatirwo kuringana na kiama ti utongoria. You know thaicire kwina kihukanio kia wa Munyoro kia itungati na you know it is likely kindu kiu nakio no gioke kihati utongoria. You know uge advice muikia wa kurati ni nominations ri uria gwathire ri kuingire andu monire nomination matiguthi nomination na andu aria mari aruto thini wa UDA no nao ni mathomire ya kungigia na kiundu ta giki ri nominations iria twekite to ni ndarugamirire nginya kuria Murang'a 2017 tugika nominations cia Jubilee twaciikire igithu ikiharagana na tugicicokera ringi tondu nomination ni to ari agithurano o uria kuria ODM nomination ni ogithurano ya mundu ucio no ya so hari nomination ni gutigirira ati nomination mundu wothe urenda kurugama ndarahingiririo ndarerwo ehe ndungicindana na uyu ni aruiriire uyu aca wako ni nomination othe aria marenda kuingira na kiama kiu aria marenda guthi na ciama ici ingi makona ciama ici ingi no hari iguru tukorwo tukiaria kimwe guku thi twitikirie ciama ithereme actually gukorwo na ciama nyingi ni kugutumaga Mount Kenya andu meyumirie tondu noguo murakona candidates aingi kuria mwena wa Nyanza ni mamenyaga mundu uria waheo kandi ya ODM niwe woya giti koguo na gutikoragwo na bata wa guthie guthurana thutha wa nominations na nikionaga nginya turnout yao iri 50% guku gwitu irakinya nginya 90% tondu ni mareyumirie koguo uria ingiuga ni andu othe mundu wothe urenda kurugama ni eharirie either na kiama kana na nomination. You know mathaa makwa ndona ni kuinekire marainikire na gata igire what next for Nyakera aguthie na kukawira ni gagithira no kwenda ku ni besha ni akihota ya kuhingura mirango igana na ya thirikari thaici hana ta mundu gukorwo heho-ine aca ithu twina kiama bado twina kiama gitu gia Farmers Party na ni tuguthi na mbere na gukuria kiama gitu turehe andu aria like minded ni tugukorwo yona hinda riu ringi ni wamenya twathi thini wa coalitions
na tu ona rita rĩ nĩ tũkũingĩra coalition na tũkũingĩra o tene nĩguo coalition ĩyo maũndũ maya mothe ũraigua tũkĩarĩrĩria haha rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmatwara kũrĩa thĩinĩ wa coalition ũrĩa tũgũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ macokanĩrĩirio na nĩ twagĩa na wagĩrĩru na twagĩa nginya na ũhotani gwakinya kũrĩa 2027 niĩ hakwa no ndĩrabanga maũndũ makwa tondũ nĩ igakorwo ballot-inĩ ya mĩbango ya harĩa tũgakorwo na ũrĩa tũgakorwo nĩ tũgakorwo harĩa no nĩ ndĩraririkania andũ na tũrĩ kũrĩa Mũrang'a andũ arĩa megũkũ Nairobi matikarekererie Nairobi yao nĩ tũmĩrekereirie kahinda kanene thaa icio na mathabu magĩkwo nĩ tũrona andũ arĩa marebanga tia gũkũ gwitũ ti Mũgĩkũyũ nĩ arĩa angĩ marebanga makimenyaga twarĩkia gwĩbanga rĩu tũgũbanga andũ a Mount Kenya nĩguo matũhe kureca rita rĩrĩ reke to set the agenda ya Nairobi Nairobi ĩno nĩ itũ nĩ ithuĩ tũrahũra biacara nĩ ithuĩ twĩna manyũmba gũkũ nĩ ithuĩ nginya kũrĩa Mũkuru no ithuĩ tũrĩhagia rent koguo ithuĩ nĩ tũgũtigĩrĩra thĩinĩ wa coalition ĩrĩa tũgũkorwo nĩ twabanga na atĩ nĩ Mũgĩkũyũ ũgũkorwo akĩrũgama governor na senator na women rep cia Nairobi twahota tũkuua ciothe ona ithuĩ tũtikũigua thoni thaa ici governor na senator othe nĩ baruya koguo na ithuĩ thoni nĩ tũndiru nayo twahĩtũkia andũ aitũ tũtige gwĩtua nyakĩega gũtige gwĩtua nyakĩega ke tũkagĩra hĩndĩ ya tũgathikwo tũihũraga ngari tũgĩthiĩ gũthurana Mũrang'a na Nyĩrĩ macio tũgũcenjia ona arĩa me hakuhĩ na Nairobi acio rĩu tũkwambĩrĩria gũcokia andũ Nairobi 2NK ici na matatũ ciothe tũgaciĩra mũthenya wa gĩthurano nĩ kũrehe andũ ti gũtwara no Nairobi nĩ ũrata kũrathiĩ ũru tũrakĩrĩirwo chapo milioni ĩmwe Chavashi milioni ĩmwe tũrakĩrĩirwo Nairobi tũrerirwo Chavashi nĩ milioni ĩmwe na ĩndĩ gũtirĩ bara ĩrathiĩka takataka ciĩhũire bara maĩ gũtirĩ matiroka mĩciĩ-inĩ rĩu Chavashi icio rĩ milioni ĩmwe ndarigwo nĩ ciake agenda ya governor mbere ahũria biacara aikari ũhoro-inĩ wa mabara takataka na manyũmba na mĩciĩ na maĩ indo icio ĩyo nĩyo priority ĩrĩa ya governor governor ena natharĩ peke yake ndarĩ na high school ndarĩ na primary koguo maũndũ macio no mekwo matirĩ na thĩna gwĩkwo ona ũrĩa ũgũtuĩka governor niĩ no ndĩmwĩre athiĩ na mbere kũhe ciana irio nĩ sawa no ĩyo ndĩgakorwo nĩyo focus yake twĩna maũndũ maingĩ mũno manene marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari ya county na matige kũiya nĩ maire mũno nĩ maire mũno o mũthenya marĩ hakuhĩ makĩria ya milioni 20 mathabu-inĩ ma Nairobi magĩrĩire marongania about 110 million ũgakora nĩ maiya ingĩ ta 20 kana 30 o mũthenya kũu mbeca iria iyo nĩ nyingĩ mũno rĩu no nginya mbere tũkorwo na mũndũ wĩna bata na ũkũria wa Nairobi na ũthii wa na mbere tondũ angĩkorwo wĩra waku nĩ kũiya rĩ ona ndũgũkorwo na mathaa ma kũrora kana wĩra nĩ ũrarutwo kana ndũrarutwo ona ici ingĩ wongania rĩ ndũramenya ona ũrĩa ũgũcihũthĩra tondũ ndũrĩ ho wĩra waku harĩa no gũcaria ũrĩa ũkũiya so auditor general nake na control of budget no nginya matigĩrĩre onao nĩ marambĩrĩria ku audit counties ici mũno nginya gũkũ Nairobi tondũ nĩkuo ũici ũrĩa mũingĩ ũrĩ tondũ even pending bill 65% ya pending ciothe cia counties ciĩ Nairobi na arĩa matararĩhwo no Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ tondũ nĩo marutaga biacara na county thengio nĩ tũgwetha mahinda mangĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tondũ no nginya tũkĩaria cio tongoria nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkaigĩrĩra makũmbĩ kĩrĩa ngoma kũmbĩ-inĩ no rĩmĩciĩ itũ ĩkora rĩkia koguo nĩ ngatho nĩ gũkorwo mũtũnyitĩrĩire na gũkorwo atĩ nĩ mũrarĩria andũ aitũ na kũmera mau tũtikamarĩrie kũmahe o mawega reke twarie ma harĩa thirikari itarathi wega na nĩ maingĩ marĩa reke twarie gũtigatuĩke atĩ critic othe mahorerio raini atĩ nĩ ithuĩ tũga celebrate aca tondũ andũ arĩa mararĩrĩria mararia
maundu maria magire gukorwo kuo maria magire wega maundu maria magire gukorwo magikwo differently acio ni orona makieherio no na ithuĩ tutigukira tuguthi na mbere kwaria nginya haria tugutigirira ati bururi uyu witu no ikara uria kwagirire thank you no wega muno Mahesh asante nawe asante thank you tumana Mheshimiwa Irungu Nyakera kuma kiama kia Farmers Party arari kore body ya KICC board chair none ati niwe mundu uri recently muno muhagure koguo na niguo mundu magikarite syllabus ni racenjia ni hinya muno makiria ni racenjia Mheshimiwa kwa hinda ikuhe muno makiria reke tuikinya hu nigetha noni oyerere mwaro atutereve thiini wa ikerekarire twaingira thiini wario na nigetha tukimenya nake niki atuharirie gwira gutire githinju utagithinja kimenyu mwenda turaga otoria mutumo tari watura ng'undu no taguo mugogo mutangihingiririo ko reke mware wang'ethe anyitirire mwaro.